Nĩyo yuma mĩhang'o barabara-inĩ ya Kabiria Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi. Atumia makĩitũrũra kũrũrũngana makĩregana na wendia na ũnyui wa njohi ngananie na iria maugĩte nĩyo ĩcũngĩrĩirie ikuũ cia ciana ciao mwena ũyũ. Nĩ imba tũrakuithirie mwana nĩ ũndũ wa njohi, nĩ rĩ mwathani tũgũtigĩrwo njohi ĩno tũkũninĩrwo, na thigari nĩcio cigĩte mba icio maiyĩraga mbeca hwainĩ na rũcinĩ, ithuĩ tũrauga tũninĩrwo njohi, ũguo nĩguo tũrenda tũninĩrwo, enough is enough. Thirikari nĩ tũiguĩre tha, nĩ tũiguĩre tha, na tũiguĩre tha na njĩra nene, nĩ tondũ rĩrĩ kaĩ aciari marĩkiumagwo na gũciara. Andũ a gũkũ nĩ marakarĩte mũno na atumia makerutĩra nĩ ũndũ wa ciana ciao. Ona niĩ ndanerutĩra gũkũ Kabiria, ngahũra njohi kuma haha ngamĩkinyia Kabiria harĩa center, na gũkũ nĩ twagaga andũ megũtũteithĩrĩria. Nĩkuo tũracemania na Mary na nyina wa Lawrence Mũngai Njoroge, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 41 na ũrĩa ũrakuire kumana na ũnyui wa njohi ngananie. Aikari makiuga atĩ tiwe wa mbere kũrwo nĩ muoyo wake njohi-inĩ ĩyo, makĩmenereria mbũtũ cia maabitha a borithi nĩ kũhingĩra maitho njohi ĩno. Ndaigua ũru mũno tondũ ona kaba mangĩamũrehire matwĩre nĩ atĩa gwathiĩ, ndĩmuonage ona ndĩmũrere twana twake ndakĩrĩ na mũtumia. Civil ona manyita ona andũ aya rũciũ ũkamona magĩkũnyũrũria nĩ tũraimire. Koguo nĩ tũrenda thirikari mũtwĩre atĩrĩrĩ ũrĩa tũngĩka igũrũ rĩa ũtũũro. Mwena-inĩ wake mwandĩki rũhonge-inĩ rwa marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Nairobi Geoffrey Mosiria augĩte thirikari nĩ yambĩrĩirie mĩtaratara ya kũhinga irabu iria itarĩ na marũa ma kwendia njohi arĩ hamwe na kũhĩtana na arĩa marendia njohi ngananie. Kama community imekataa itaki kitu, lengo letu kama serikali ni kuhakikisha kwamba tunaenda na wananchi. Kwa sababu pombe kitu ya kwanza inaua. Na ni pombe haramu. Ukiona vijana 9 wamekufa inamaanisha hapo kuna shida. Na nyingi zao hazina license. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kabiria Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.